kubukugite hora 0729 121212 kana wadeke kiugona nyuki utume kuri 23953. Nitwacokererie tugutware kaunti-ini ya Kitui. Family ya Mutua Mbuvi iriekuereirwo ni andu 10 kumana na mutino wa bathi rũĩ-inĩ rwa NGO kaunti-ini ya Kitui ni thiĩte na mbere na gucakaya ni kũrwo ni endwa ao. Andu 28 kuma family ino mari bathi-inĩ ĩyo merekeire ũhiki wa aciari ao. 14 aria mahonokire mutino-inĩ ũyũ ni maratarĩria kĩgirĩko kĩrĩa matonganire nakĩo makĩrorera endwa ao makininwo ni maĩ. Karo Kinyigo Mwaura yaratarĩria. Mushini kwa Muthee Mutua Mbuvi na mutumia wake Veronica Siombua itũra-inĩ rĩa Nu Mwingi kaunti-inĩ ya Kitui maithori na kĩeha ciũmbĩte itu rĩrĩa rĩrehete rĩera rĩa ũhoreru ũrĩa ũkuĩte ũritũ wa ikuũ cia endwa ao. Tukitoka tumeambiwa watoto wangu wote wameingia katika maji. Watu 10 wangu ndani ya maji. Watu wangu ni 10. Juliet Mutua uria ni mwari wa Muthee Mbuvi aratarĩria uria arahonokire gĩkuũ ciarera. Juliet okĩte na ngari yake na kuona ndĩngĩahotire gũkĩra rũĩ rwa Enziu akiuga aingĩre bathi-inĩ hamwe na andũ arĩa angĩ nĩguo ĩmakĩrie. No o rĩrĩa aingĩrĩte bathi akĩririkana kĩbeti atigĩte ngari-inĩ yake na rĩrĩa acokire gũkĩgĩra nĩrĩo bathi yakũrire kĩmũtiga na ihinda rĩtarĩ coho ĩgĩtonyerera maĩ-inĩ. And since there were not many people, I could see everything that was happening. I could see my sisters and my nephews, my nieces, being rescued. Some of them coming out dead, just being thrown beside the river. Other babies, very small ones, alive, but I couldn't cross the river. So I was just hopeless, screaming all over. Thanks to my driver, Marube, who really helped me, snatched my bags, held me because I was trying to also run to the river and save my people. Mũrũ wa nyina na Juliet niwe Bernard Muthami na akĩarĩ thĩinĩ wa bathi no nĩ ahotire kumĩra gĩcicio-inĩ na akĩnyita ngĩigana ona guoko kũmahonokia. Bisha ya ũrĩa o mũndũ arĩraga kũhonokia muoyo wake ndĩrĩramuma meciria. Mimi nilitoka nilishikilia hiyo basi hapa juu. Mwili mmoja ukawa kwa basi na hiyo nyingine iko juu. Sasa nilikuwa nasaidia wale, kuna wenye wamekuja kwa hii mlango hapa wa exit, hiyo kioo wanataka kutoka, lakini wajui hata wakienda hapo hata ni kwa maji pia wanaona maji. Sasa wanazuia wale wengine wenye wanataka Nĩ mũtino ũtigĩte aciari aya matehokangĩte ngoro o ũndũ ũmwe na ciũria nyingĩ citarĩ anja amu wabangĩirwo gũkorwo ũrĩ mũthenya wa gĩkeno makĩerũhia mehĩtwa ma kĩhiko kĩao mbere ya arata na ciana ciao. Kwa ihinda rĩrĩ bamĩrĩ ĩno nĩ yambĩrĩirie mĩbango ya mathiko ma endwa ao. Nginyagia rĩu mĩĩrĩ 33 nĩ yarutĩtwo maĩ-inĩ gũkũ mĩhang'o ya kwandĩkithia arĩa monekete na arĩa matarĩ maroneka ĩgĩthiĩ na mbere thibitarĩ-inĩ ya Mwingi. Ngĩribotera Inooro TV, Getwa Karo Kinyigo Mwaura. Egio Karo na riboti yo tugakihoera family yo nari othe mahutĩtio nĩ mutino ũcio ũhoreru mũno makĩria ihinda-inĩ rĩrĩ iritũ kumana na mutino ũcio wa rũĩ rwa NGO kaunti-inĩ ya Kitui. Iyo ni riboti ya tukurikia nayo mohoro maitu ma Inooro Hwai-inĩ. Tũgũcemania rĩngĩ wona cihanda thaa 3 no thiĩ na mbere na gũtwarĩria igũrũ rĩgiĩ riboti itiganĩte iria tũrathiĩ na mbere na gũkũmathĩra kũhĩtũkĩra namba itũ ya ndũmĩrĩri 288 Facebook Inooro TV na nginya Mũriũki wa Mũcoki na tũgũcirongoreria tũkĩrĩkia mohoro ma Inooro thaa 3.